Niĩ he mũrata wakwa wanjetheire wĩra wa pastor fulani. Wa pastor fulani? Anjethera wĩra rĩ, pastor ũcio akĩnjĩra nĩ ndĩgwĩta. Rĩu niĩ nĩ ndathiaga kanitha gwake. Pastor ũcio nĩ mũkũrinũ? Nĩ mũkũrinũ. Na wĩ kũu ibada-inĩ rĩ, ibada yarĩ ya wa kawaida? Nyama ĩgũcaika mũno. Anyitire haha ũguo, akĩnyitĩra haha moko-inĩ, gĩcoka akĩnyita haha magũrũ-inĩ, akĩngarũrania. Angarũrania rĩu akĩnyita wega haha gĩthũri-inĩ. Cio niĩ nguo ngĩciruta tondũ rĩu nĩ mũndũ wĩna hinya. Hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ na hinya, hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ mũnene ũguo. Kaĩ warĩ underage? Ndarĩ under 18 hĩndĩ ĩyo. Niĩ rĩu niĩ nĩagĩkomire naniĩ no nĩndageretie kũbicana nake no ngĩremwo nĩwe. He kĩndũ ekwĩhaka kana akũhake? Rĩu we nĩekwĩhaka arĩ mĩci icio ciake. Hĩndĩ ĩyo rĩ wakoma nake, how was the experience? Ndaiguire ruo ĩ, ona ndiendaga kũririkana. Ndaiguaga nginya yani ruo rũceke biũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ mũrĩ o kanitha-inĩ? Tũrĩ o kanitha-inĩ, kwanja tũrathiĩ kũu na tũkagoca, kwanja ndarũgaga mũno kũu. We ndigũgĩtheka ĩ. Mũndũrũme angĩkomwo nake na thutha akĩrĩte mũndũ mũka, tondũ mũndũrũme nĩ kũrĩ kanyamũ getagwo kamũndundu kameraga na thutha, na angĩkomwo nake nĩ mũndũrũme mwenzake ĩtagia gwĩtia hĩndĩ ĩyo, ĩtagia gwĩtia. Na rĩrĩa mũndũrũme akomwo nake, sperms icio ciaitwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mũgongo, thĩinĩ wa na thutha, ciũkaga kũhata mũgongo-inĩ, tondũ mũtumia kũringana na ũrĩa athondeketwo ta mũndũrũme. Ũguo mũndũrũme rĩrĩa akomwo nake nĩ mũndũrũme mwenzake, no ũyũ makomanie nake, ũndũ ũcio ndweheraga thĩinĩ wake atangĩko kĩndũ gĩtagwo deliverance. Kanitha-inĩ gũkirĩte maũndũ na yũndũ, na kanitha gũkirĩte ũgũrũki na gũcaitani na ũngoma. Andũ aingĩ ciĩga ciao nĩ ingĩ ona citarĩ cionekana nginya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ingĩ nĩ ithiaga ũgakora mũndũ ũcio nĩ araumiza mwenzake. Arũme aingĩ ũrona magĩthiĩ mainamĩte ũguo, onage mũndũrũme aikara thĩ ũguo na gũkũ thutha onage aikarĩte thĩ aũkĩrĩria ngari ũguo na kana nĩ gĩtĩa gũikĩrĩtio nĩ mũhehu. Ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ mathũkirio, na arĩa marathũkia andũ aingĩ nĩ pastors, bishops, archbishops mekuo, na ndigwĩtigĩra kuuga ũguo. Maũndũ maya mũndũ ta ũyũ aragerera thuru ũkangwandĩke wĩra, na tũmwana tũrĩa tũgereire maũndũ macio nĩ kuma mĩaka 15 16 gũthiĩ na igũrũ. Wako wengi sana, ona angĩ atĩku, ona angĩ ini mũno, ona angĩ maina nyĩmbo cia kũgoca aingĩ mũno. Na reke ngwĩre Mr. Ngugi, ona ũngĩkagĩrwo nĩ mũndũrũme, njĩre nginya Daniel thaa ici agĩthikagĩrĩria akwĩre ũkangũtware tũthiĩ tũgacere harĩa, nĩ kaba tu ũcoke nyũmba ũkue kahiũ ka waru ũgekĩre haha. Anything can happen. Nĩkĩo ũrona makĩhikania arũme kwa arũme, nĩkĩo ũrona mũndũrũme agĩgũtũmĩra message agĩgwĩta BBC tati. Nĩkĩ gĩkĩ aya arũme maga makĩhunjia Ngai, maga arũme maga kũrĩ atumia ao, moka gũkoma na arũme wenzao. Nĩkĩ gĩkĩ kĩaga? Rĩu mũtungatĩri ta ũyũ ũngĩmwĩra atĩ ũyũ mũtungatĩri ũreka nĩ ũyũ mũtungatĩri ti Ngai aratungatĩra, nĩ ngoma aratungatĩra, nĩo kĩahonoke rĩngĩ no hũkĩre mba rĩngĩ na hũrwo makobi. Agĩrĩirwo nĩ gũtandĩkwo na atwarwo igoti-inĩ athioho. Ti Ngai aratungatĩra, nĩ caitani aratungatĩra. Arathũkia mwana ta ũyũ wake. Ona akorwo nĩ ũratũthikĩria kana nĩ ũgũtuona, ũrakoma na arũme nĩkĩ? Mũtungatĩri mũgima, bishop mũgima, shame on you.